Welcome to maria marakunuka gikuyu-ini YouTube channel. Thikũ ici njũragano cia magigi gũtabanio kũrĩ airĩtu ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, kuona namba ĩyo ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa. Ĩ hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria njũragano ici kũrĩ airĩtu makĩria nyũmba-inĩ cia INB, kuona gwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu mĩrĩ karũndo ya airĩtu moragĩtwo na njĩra ya ũnyamu nĩ ihithũkĩtio na kũngĩ ciĩga imwe cia mwĩrĩ igetharwo nacio. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Scarlett Wahuu akorirwo oragĩtwo nyũmba-inĩ ya INB mwena wa South B gũkũ Nairobi nĩ mwendwa wake ũrĩa makomborete nake nyũmba, na kũringana na mbica cia CCTV cionanĩtie Scarlett maingĩrĩte nyũmba-inĩ ĩyo marĩ na John Matara, na thutha ũcio mwĩrĩ wa Scarlett Wahuu ũkĩonekana ũrĩ na nguraro cia gũthecangwo na kahiũ, na kũrĩa Matara etharĩte no agĩcoka gũikio ngoro nĩ maabitha ma borithi akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi, kuona harĩ na nguraro cia gũthecangwo na kahiũ nda, ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kũhinga maabitha ma borithi maitho. Thutha ũcio, thikũ nini tu kuma Scarlett oragwo, mũirĩtu ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũkũrĩkanĩte ta Rita Waeni agĩkora o gĩterengĩ-inĩ ta kĩu. Waeni ũrĩa warĩ mũrutwo wa mwaka wa 4 yunivasĩtĩ-inĩ wa JKUAT, onake oragĩirwo nyũmba-inĩ cia INB mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, na mũtwe wake ũgetharwo naguo, na gĩkuũ gĩake kĩarĩ kĩa magigi makĩria, kuona mwĩrĩ wake watinangĩtio tũcunjĩ na gũikio karatathi-inĩ ka mũnyore, na thutha ũcio gũteo kĩara-inĩ gĩa gĩko. Thikũ nini thutha ũcio, mũtumia ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta Christine Aume kuma kaunti-inĩ ya Homa Bay oragirwo na njĩra ya ũnyamu, kuona atinirio mũtwe arĩ gwake mũciĩ riko akĩruga ngima, ĩndĩ bamĩrĩ yake yarĩ sitting yetereire amarugĩre. Tarĩki 17 mweri wa Januari mwaka ũyũ, mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ wakorirwo ũtetwo mwena wa gwa Kairũ Kĩmbũrũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũtarĩ na nguo ona ĩmwe. Kiumia gĩthiru, mũirĩtu ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũkũrĩkanĩte ta Grace Wangari nĩ ũngĩ ũkuĩte na njĩra ya gĩterengĩ-inĩ kĩa wendo, kũrĩa oragirwo nĩ mwendwa wake mwena wa Kasarani. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 ũrahithũkirio ũtetwo mũgũnda-inĩ mwena wa Kahĩro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtumia ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Esther Wambui Mũthike oragirwo akĩinũka mathaa-inĩ ma ũtukũ, na kũrĩa mwĩrĩ wake ũrekwĩrwo gũitĩrĩrio acid. Wa mũthia kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 20, na kũrĩa mwĩrĩ wako ũhithũkĩtio mũtitũ-inĩ wa Kenare Rally ũrutĩtwo ciĩga imwe cia thiri, kũrĩa kairĩtu kau gakoretwo kũrĩte gwa kahinda ga ciumia 2 mbere ya mwĩrĩ wako ũhithũkĩtio mũtitũ-inĩ ũcio wa Kenare. Ĩ hihi nĩkũ ciĩga cia airĩtu na atumia iratwarwo, kuona mĩrĩ mĩingĩ ĩrahithũkio ĩtarĩ na ciĩga imwe, na angĩkorwo airĩtu matikwĩmenyerera makĩria, ciĩko ici cia magigi ciaya gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na tondũ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ, nĩtũnyitanĩre ithuothe tũrĩ ta bũrũri tũkũmithie njũragano ici cia magigi kũrĩ airĩtu na atumia.